Tũraiguithania aigua andũ a Mang'u kwĩyenda. Nĩ mũcemanio wa amemba kĩama kĩa UDA mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu ũrĩa ũrarehete hamwe ambunge kuma kaunti-inĩ ĩno kwarĩra mĩtaratara ya gũtheremia mĩri ya kĩama gĩkĩ kĩrĩma-inĩ. Kũrũmĩrĩra kwaga gũkinyanĩra gwa ithurano cia kĩama gĩkĩ ciumia igĩrĩ hĩtũku, atongoria nĩ manĩrĩirie ũhotekeku wa gũcokerwo gwa ithurano icio iturwa-inĩ imwe. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ atongoria nĩ mokĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũhenia mũingĩ, makiuga ndarĩ na mĩri ya ũtongoria wa ũthii wa na mbere kĩrĩma-inĩ. Huyu Rigathi nataka muangalie track record yake hapa kwenyu alipokuwa deputy president na hiyo madaraka yote, kuna barabara aliyowatengenezea? Kama iko muinue mkono, napatiana 10,000, napatiana 20, napatiana hata 100. Barabara ya lami ilitengenezwa hapo kwenyu? Hajai kanyaga. Haya, niulize, barabara inaweza kuwa bei kali sana, na kama deputy president pengine ashindwe. Niulize, kuna shule aliwatengenezea hapa? Kunayo? Okay, shule inaweza kuwa bei kali. Ĩ kĩoro gĩakirwo gũkũ hihi nĩ harĩ nĩ harĩ ona kĩmwe? Rĩu mũcoke mũtwe tume thutha mũndũ ũtangĩhota gwaka bara, ndangĩhota gwaka cukuru, ndangĩhota ona gwaka kĩoro. Rĩu thaa ici nĩ ũcio wĩna kĩondo wĩyohanie nake, na nĩkĩo waiguire Philip Kĩmani akĩũria nũ ũcio mũũgĩ ũngĩtiga irio metha-inĩ. Kũngĩ nakuo atongoria a kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ mahinyĩrĩirie atĩ matirauma thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza nĩguo gũteithĩrĩria President William Ruto gũkinyanĩria ciĩranĩro iria erĩire mũingĩ. Ithuĩ tũtirĩ twagwa mathabu ta andũ a kĩrĩma, na rita rĩrĩ ona tuo tũtikũgwa. Njoke ndĩmwĩre ũũ, ũmũthĩ gavana angĩhe mbũri, acoke ahe mheshimiwa Gĩtarĩ nũgũ, andũ matingĩaga makwaga kũnũmĩrĩra, ti tondũ mbũri nĩ njega, mbũri nĩyo njega ũngĩinũkĩria ciana irie, no mangĩrũmĩrĩra mheshimiwa Gĩtarĩ ena nũgũ, nĩ tondũ nũgũ nĩyo bani. Gavana Anne Waiguru augĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtirathiĩ mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa augĩte ndũrĩ na agenda ya kũgacĩrithia bũrũri. Sisi kama watu wa mlima tuangalie kule tunapelekwa. Huko wanatuambia tuende, hatuna kiti. Wamepanga. President wanajua ni nani ama ni nani. Lakini umeona mtu wa Mount Kenya hapo akipewa kiti ya president? Deputy umeona mtu wa Mount Kenya akipewa? Hata huyo mwenye kuzunguka hapewi. Hata mikutano sasa zinafanywa hayuko. Chama pia imepangiwa sio ya upande huu. Hii ni serikali yetu, nyinyi ndio mliiweka ndani ya serikali. Haingekuweko isipokuwa ni nyinyi. Tutoke tuachie wengine. Waiguru hamwe na ũguo nĩokĩrĩire mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa augĩte ũkoretwo ũkĩhenia mũingĩ wehere thirikari-inĩ matarĩ na kũrĩa maramatwara. Nataka mkienda mashinani mfikishe ujumbe, si ndio? Na tuliambiwa siasa na uchungu wa siasa mtu aweke wapi? Si mnakumbuka tuliambiwa hivyo? Hiyo maneno yote imefanyika ambayo ilifanya tukasirike ama mfanye nini, mumepoa. Si tumepoa? Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.